Anthony twina keruci ni romuthenya umuthi ne ko batwire Githurai na ngumo ri Githurai 44 wathi Uganda Githurai 44 wathi kuguothe wathi ginya Italy ginyagia kuria gwa Popolio Italy Rome ohoro wigi Githurai 44. Karibu sana mheshimiwa. Thank you so much Mr. Francis. Asante sana kwa hiyo ni kaida wake he na ni pole muno ndandika my apology nto ndasero ndeka tegire kana ithatũ ni ndaiga ni thank you muno ni ku-host guku gwa Keheo TV arumagirira thiini wa mitandao-ini yakwa yothe na everywhere ndamuheana gitio kinene muno tuni Keheo TV nigetha tuhote gukorwo tukiaraniria tuhote kwitanira na mumenye makiria na ngumo ya Githurai 44. Ni gatho wathi Rome Italy wathi Australia Githurai 44 mheshimiwa Githurai 44 ati wonjoria 24 we yani economy ya Githurai atingi ya Githurai ithie hutanitio gwithie hutio guo Githurai gafida ndo ingi muno ngumo ya Githurai. Mr. Francis horo wigi Githurai tondu kuretwo ndikuo miaka yothe ni kundu guothe ungenda development kana ungenda kundu gupe na njira mwanya muno ni kugie na andu ni municipality koguo ni gutukanite kabira ciothe kwina mugithi kwi mweru kwi muikamba kwi mugikuyu all kind of tribe there na koguo me kundu kuwira wao uri matwarite kundu gitagwo Githurai ni horo wigi biashara mahinda maingi riria Githurai wamiona uguo tondu ni town nene ti maita maingi muno makoragwo makigia na maundu ma gutumana indo ciao kuma Githurai magathi kuwira na andu ingi ni mathia China na maburi mangi makagia na indo ciao cia kwendia wholesaler thiini wa gicigo gia Githurai na koguo akora mundu uri urendia haria duka haria kenda o arathio haria o handu tangiria ginya mbe agathie kahota kuwa indo ciake na kuthi kuenderia koguo horo wigi biashara ni njega ni tondu wigi security na ni tondu wigi area center ya Githurai karite kugo Githurai ukamemenya wega ugaithirania tuco tuothe matura mothe ma Githurai menya nyina wanga ni akoragwo ari haria mwene kwa ithe wa mburu mwene ne kwa Otis mwene ungi ni kwa ugakorwo mithirani rigi ukorete gwa kahinda kaigana atia guko Githurai 44. Leke juge Githurai ndokire guko ndiki mwana kini okay na ni kuhotete gukorwo ngikou na gaikara maisha makwa kou ngikira mbeca kwa kou nya level ya mwanake ga hikanirio ro kou family yakwa gakorwo iri kou koguo ni na maundu makwa mothe ginya gwikia kura miaka yakwa yothe turite Githurai koguo maundu makwa mothe magirorwo everything is all about Githurai. Weiga ohoro wigi kia kura uko kadi? Yes, niko kadi sana. Yes. Tabawire roreri wa Keheo TV and to be specific mubeo jithio yo oroiga ni kadi na ringi ndari aramenya ta wa niko kadi na fata wa kuoya kura ni gwagakorwo agiguthura. Gwereria ohoro wigi young people. Last time witness kuma kuria IBC office itu ya kuria Kahawa West sometime ithui aspirants netuthiaga tukarora uria exercise atuka conducted ohoro wigi kuithia ciana citu kura nyambe njokerie ngatho office na muno ya kuria Kahawa West ni tondu ona ithui aspirants nituthia kwenda kumenya uria andu aria mahetwo wira IBC maruta wira wao nigetha matigirire ati mundu wothe ena kadi na ndimacokerie ngatho tondu ndronire marugamite youth itu kana Gen Z itu rugamite Kahawa West makakorwo makihiga binashara guthi na iguru na nwi mathaa ma thirikari ni kuma thaa 2 nginya thaa 11 nyambe ndimire ni thengio muno uhoro wa mbeu njithi ona ni ndi mbeu njithi mundu wothe utari na kadi kana silagoni no itu turamita ona uko na kadi ni mundu wothe utari na kadi is enemy of progress ni tondu hindi iria waikarathi wasagura munene wa bũrũri kana wasagura governor kana wasagura mũmbunge kana wasagura uria ugiathanaga thiini wa wodi umucaguraga ni tondu uko kadi na koguo ni ihinda ritu ta mbeu njithi ukorwo tugicagura andu mena quality utongoria no tutikae gwikiria kura citu na mathiri na marakara maingi tukiugaga ati turaikia kura nigetha tweheria mundu fulani twikire mundu fulani no ndimwihoe mbeu njithi na gitio kinene muno thina mbe na kuoya kura nigetha tuhote gucagura atongoria uria maradeserve gukorwo magiethana bũrũri witũ. Itura ria Githurai rina andu ai muno no tugakorwo gitwira rira andu matukanite kwina kabira ciothe kwina onjoria kwina atwarithia boda niki gikibona Anthony unete kiagite itura ria Githurai no kwe ungiona kamweke ga gutwika ati ni wa matongoria ni gutwika ati wakinyaniria giki na giki na giki na giki
Correct. That's a good question, Mr. Francis. Ihoya rĩakwa na kĩrĩro kĩnene mũno nĩ njĩraga andũ ũhoro wĩgiĩ leadership. Na leadership, Bwana Francis, ikoragwo ĩrĩ maũndũ matatũ. Ũtongoria kũrĩ mũndũ ũthiaga kuoya leadership nĩgetha ahote kũgitĩra kĩrĩa Ngai amũhete, kana ũtonga ũrĩa enaguo ahote kũgitĩra thĩinĩ wa thirikari. Waki, kũrĩ mũndũ woyaga leadership nĩgetha ahote gwĩtongia tondũ thĩinĩ wa poverty. Na kũrĩ mũndũ woyaga, na nĩwe Anthony Mwangi, leadership nĩ tondũ ena burden ya andũ a Gĩthũrai. Na koguo nĩ ngoretwo ndĩ na mũrigo mũnene mũno wĩ andũ a Gĩthũrai 44. After kuona Gĩthũrai thĩinĩ wa Roysambu constituency, Mr. Francis, tũkoragwo na ward ithano, na ward ĩrĩa nene mũno kana ward ĩrĩa nini mũno, the smallest ward within Roysambu constituency ikoragwo ĩrĩ ward ya Gĩthũrai 44. Arĩa moĩ Gĩthũrai 44 yanjĩrĩirie handũ hetagwo Tana cia chini. Hatagwo Tana cia chini handũ raigua makiuga atĩ Sakaja stage. Ĩkoima gathi gathirĩra handũ hetagwo Mu Africa Road. Kuma Mu Africa Road igathiĩ igaikũrũka igathiĩ gakinya harĩa mwena wa 45 barabara ya mwena wa service. Koguo nĩ gacigo karĩa kanini mũno ũngĩhota ku develop within a span of 3 years time na ĩkorwo small city thĩinĩ wa Gĩthũrai. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩthũrai kana thĩinĩ wa gĩcigo kĩrĩa gitũ gĩa Gĩthũrai nĩ gĩcigo gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha mũno kũrĩ ward ciothe cia Roysambu constituency. Tũtirĩhota kũmenya kĩrĩa gĩatũmire gĩtigwo na thutha tondũ nĩ mũigua ndauga ũhoro wĩgiĩ leadership is God given. Na kũrĩ mũndũ waikaraga hau nĩ ũndũ wa maũndũ mau merĩ ndakũhe, ethe mbeca na kũrĩ ũngĩkoragwo hau nĩgetha agĩtere kĩrĩa nakĩo. Ndakoragwo na bata na ũhoro wĩgiĩ leadership. No niĩ nĩ ndĩraigua ndĩ mũcagũre na ndĩraigua ngĩtuĩka bothered kana kũgiĩka mũno makĩria nĩ tondũ ndĩrenda Gĩthũrai ĩtuĩke wega gũkĩra ũrĩa ĩrĩ ndagĩka ĩno. Nĩ ngatho na rĩrĩa rĩngĩ tũgũikia maitho itũra rĩa Gĩthũrai toguo wakorwo kiuga nĩma atĩ Gĩthũrai nĩ gũtiganĩrie ũhoro wĩgiĩ barabara, ũhoro wĩgiĩ drainage system. Ta rĩu rĩrĩa kũrathiĩ na mbere no korwo gũkiura andũ no gũtangĩka marakorwo magĩtangĩka, ona gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ insecurity, ũhoro wĩgiĩ matawa. Ndiũĩ ũngĩmateithĩria na njĩra hana atĩa gũtigĩrĩra atĩ barabara mbura ona yoira maĩ matinoka nyũmba nginyagia ũhoro wĩgiĩ cioro na maũndũ maya mothe ũtekũriganĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ thoko kũrĩa makorwo makĩonjorithĩria. Good. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno Bwana Francis tondũ nĩho ngororete na njuge mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo na inyuĩ aikari a Gĩthũrai. Niĩ nĩ ni wanyu Anthony Mwangi, incoming MCA, na nĩ niĩ mwendete tondũ mũndereire gĩcigo gĩa Gĩthũrai, maica makwa mothe makoretwo me Gĩthũrai. Koguo mũrigo ũrĩa ndĩ naguo mũnene mũno wĩgiĩ aikari a Gĩthũrai, ũhoro wĩgiĩ drainage system, ona thaa ici tũraria nawe ũngĩthiĩ barabara ĩtagwo power line, barabara ĩyo nĩ barabara njũru mũno, nĩ barabara nginya ũtangĩhota kũgera nĩ thĩinĩ wa Nairobi, ona ngari ĩyo yenyewe kũgera barabara ĩyo ndĩngĩhota kũgera nĩ tondũ drainage nĩ kinyĩte handũ ĩgatua na ĩkanjia gũtherera na gũgakorwo kwĩna gĩko kĩingĩ mũno kũrĩa kũngĩgĩa na mĩrimũ mĩingĩ mũno ta typhoid na mĩrimũ ĩrĩa ĩhutanagia na ũhoro wĩgiĩ gĩko. Meciria makwa ta mũndũ ũrĩa ũgwaka mwatha thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Gĩthũrai nĩ ndĩrenda gũthondeka every street thĩinĩ wa Gĩthũrai ward ikorwo gated community. Gated community yugaga atĩrĩ Bwana Francis, ongorwo nĩ barabara ĩno yanjĩrĩirie from A ĩgĩthirĩra B, haha hagekĩrwo gate na hagekĩrwo soldier. Ũgathiĩ na barabara ĩyo ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria harĩa hena gate na hena soldier, na ndũngĩthondeka gated community gũtarĩ na kablo na street light. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũikari ũrĩa wĩ kũrĩa Gĩthũrai nĩ ongerera kĩndũ gĩtagwo security, nĩ tondũ handũ harĩa araumaga from point A agathiĩ point B akarĩha motorbike 100 shillings ndarĩrĩhaga nduthi. Koguo nĩ arĩthiaga tondũ hena ũtheri na hena kabro na nĩ handũ hatheru. Koguo mũndũ oima na kĩratũ gĩake gĩgĩtheru agĩthiĩ wabici ndarĩbataraga gũthiĩ harĩa thitĩnji ahũthĩre 50 ahurĩrwo kĩratũ nĩgetha ahote gũthiĩ wabici. Koguo ũrĩuma gwake nyũmba nĩguo arĩkinyaga wabici, na tondũ mbeca icio nĩ iheanagwo nĩ thirikari ya county na ĩbataraga we mũjandara na ũthiĩ uge maũndũ marĩa ũrabatara gwĩkĩrwo as a ward. Andũ aingĩ nĩ ũkoraga matirĩ na mũgambo mwega wa gũtetera kũndũ kwao, na koguo rĩrĩa ngũheo gabati kau nĩ ngũmĩki maĩ nĩ tũkoretwo tũgĩcaba mũno nĩ maĩ. Thaa ici andũ a Gĩthũrai ona arĩa maranjĩndorera mbara ĩrĩa ngwamba kũhũrana nayo ya mbere nĩ cartel arĩa mahingaga maĩ nĩgetha twenderio maĩ, nĩ tondũ Gĩthũrai gũtirĩ nyũmba ĩkoragwo na maĩ wiki ĩmwe ĩgathira. Andũ aingĩ mũno mũkoraga mena maĩ after 1 week, after 2 weeks time and so on and so forth. Na Gĩthũrai no igwa nĩ gĩcigo kĩrĩa kĩnini mũno kĩrĩa gĩtaroneka maĩ, poor drainage, barabara nĩ njũru itirathiĩ na mbere, na mbanya benjĩ ĩrĩa andũ a Gĩthũrai
pole muno ni ndo wa inconvenience farafara ya kuma Sonic guthi connected na Fortify kuma Sonic connected na kundu gwitagwo Kamiti Road ongoing under construction area tidikitwo ni munene witagwo mubunge mu Africa ni farafara ya turite ya county government no redia turonire MCA ni alemetwo ni go push agenda ya kwira governor atuthondeke farafara mubunge gwitwo mheshimiwa mu Africa ni rahotire go push thirikari nene nigethe cokio thini wa national government na iracokio thini wa national government na koguo ndeke no turaria nawe ni guthondekwo irathondekwo ndakura koguo ni ngukwira ngucenda cokia ciuria ciakwa ohoro wa mai ni ngurora hena katero koretwo githie na mbere ni koretwo ngirora na ni koretwo gikara thi na thirikari iria irakoretwo iho ona iria iho at the moment ya county na ngahota kumenya problem ya Githurai ikoretwo iki katero acio mai mamenye ndaingira muthenya wao wakinya mwisho ohoro wigi drainage ni gucemania na andu aciwa tuikare na othi tubange horo wigi drainage nigetha Githurai ni nini muno no ibange kana hinya Bwana Anthony ria tukwaria horo wigi drainage koguo drainage igikorwo ti njega ni gukiuga ati ginyagia horo wigie igiko ati wona wathi koneria imwe ugakora kwina giko koneno igi ugakora kwina giko na ndio ungika atia na gutigirira ati horo wigi waste management ni yakurekirwo boyanio nayo na makiria moguo ona ningi horo wigi unemployment tondu rakora ati horo wigi jeshi beo njithi maikarite oguo tiati matingihota kuruta wira no mekuruta wira uriko na nuona woni megutuika ati ni maguthura we wita kionereria kia uhici ugimateithiriria atia hari horo wigi gutura mieke ya mawira na mundu mege waste management kiuria kiu ni gia bata muno Bwana Francis ni ngoretwo ngeria maundu mau ni ngoretwo ngira andu horo wigi creation of job opportunity thini wa gicigo-ini kiria ndi ya Githurai ward wa mbere ugithie thini wa ward cia kuria icagi-ini kuria icagi-ini thini ni kore andu acio he wira maruta wa guthondeka mitaro na ni gukoragwo na imona cithondekaga mitaro thini wa Nairobi County tutiri na uhoro wa kwenja mitaro tino uhoro wa kwenja tiri tondu kundu kuingi muno kuhutanitie na uhoro wa kablo ukahutania na uhoro wa rami kauga atiriri every year hari kigina kia mbeca kiheanagwo ye gukorwo ugitheria ward yaku na mbeca icio ciheanagwo ibati gu create job opportunity kuri youth kana andu aria matari na wira koguo ni kuga ati mundu ena chance iria rikoragwo agithi wira akaruta wira na muthenya umwe agatinda the whole day wira-ini na nderega ciringi ngiri yake or more than that koguo mbeca icio ibati gukikio kuria na ni kwenda muthikiriria wandike na comments no twandikire hau kimenyithia kiega utwire kuma riria kwagire na wathani kuma 2017 ukite oguo 2022 nya haria tukinyite thaa ici kana uri wakora youth thini wa rafara cia Githurai 44 igithondeka ku mitaro igithondeka kuria kuhatite kwina block utwire kuria wamonete magika maundu ma muthemba ucio ni tondu mbeca icio censo kuretwo ikinengerwo MCA kigina kiu ya kunengera andu marute wira magekira mihuko na koguo ni ndirindi guka ni tondu wa kindu gitagwo transparency na accountability mbeca ihuthike kwi handu haria ciagirire koguo ni go make sure biri heanagwo nigetha tuo wira na guture gwi gutheru all through ni gukorwo ikirutika na njira iria yagirire kugerera kuri ni undu ucio ngi tungihota kurora andu aria me jobless na kile gitumaga wone kuruta Githurai kana icigo iria ingi kwina ringi sometimes ni ukora kwina criminal ciongereire tondũ ici kwina ukora muingi muno thini wa Githurai 44 na urehetwo ni tondu ciana citu ni ciagita mawira urehetwo ni tondu wa gukorwo gutina security ugithithini wa Githurai uhoro wigi street light ciothe ni ciathimire gutire street light ikoragwo ikiruta wira ugithithini wa Githurai drainage icio ciothe uraigua ndarakwira ni brokete no ibati gukorwo ati hena youth iku iraruta wira wa kubrokora drainage wa gukorwo ati matawa mau mothe ni mahingure na wira ukarutika uria wagirire ni tondu street fulani ikorwo ina matawa ona muyuthi ni ekwendia tuchipo hau na hata gukorwo akiona kindu giake by the end of the day koguo ni tugukorwo tukiteithania maundu maingi ona aria angi tukwata kuhithia uhoro wigie short course nigetha mahote gukorwo maki create job opportunity na njira cio wali uhoro wigie short course ni uhoro wigie mathomo gutigira ati mbeu njithini makorwo makigena kiza kuri na arutani ya mwanya muno na guria arutani ya ICD ni makorwo magutonyo thini wa county government matikorwo mari thini wa national government maita maige makorwo makiruta wira munene no akariho ngiri 3 akariho ngiri 4 akariho ngiri 5 ndari na wira permanent wira uyo na nduri na job security ndari na pay slip
ndiye wewe ta mweshimiwa wa Githurai 44 ngai akinyaniria we ugwika atia utigirira ati thirikari ya county government ni yakorwo ikiyukia ritana irarutania ya amathukuru ma ICD? Ndakwira Francis, maundu maingi ni maria moyagwo magatwaro thiini wa county assembly na matwaro county assembly tugatwara agenda ya uhoro ucio ukariririo na motion niyo gatuika ya kuhetukio. No njuge wa mbere, the best thing we can do kuri arimu acio ni kugia na appreciation njega nigetha mahote kuruta wira mwega na maigue me appreciated, tondu ciugo cio woiga ni horo wa ma. Andu acio ni mararuta wira muingi muno na wira wa guthondeka mundu agena future yake njega rucio. No gwakora mundu ucio ndai na payslip oguo woiga kada na mushara mwega wa kuigana. Nie ndita Anthony Mwangi ni gakorwo ndi muhari wa mbere wa kurwirira arimu acio na kumatetera muno makiria na guikara thini muno nao tombe tumenye equipment iri ikoretwo ikega mathukuru-ini na maundu maria mothe maragibatarikana. Ni tono uthi ukimarwirira mutikarite thi nao na ndugikorwo kimenya kana salary iria marona kana ni enough kana ti enough nigetha mahote kugea na security na mahote ku feel appreciated ona ria mararuta wira wao ona mahote kugea na mwitio makiria ria mararuta wira uria mahetwo ni county government. Githurai 44 kwina thoko, kwina onjoria, kwina atwarithia boda boda, kwina mama mboga, kwina ciama cia atumia. You see, ikora gwitukanite maundu maingi uguo. Kwina aria maratwarithiria kana haria mahurukaga matire na shade. Aikoro ni atumia mafuri mao ni mathukire, haria marenderia hatiagiriire. We waikia ritho ria utongoria marabatara ki? Nyare njuge ta thirikari na currently na thirikari iria iho ni tondu sometimes oversight ni teithagia ni correct the government of the day ikahota gwika maundu mayo na njira iria yagiriire. Ungirora gicigo kire gia Githurai, ndakwira Githurai yakwa ikinyite muno yo gigucoka na guku thiini 45 mwena wa service gucoka na guku. Head muno wa bururi ararutire anake wira mwega na aramahe kindu kiretagwo Nyota Fund. Na mahe kindu gitagwo Nyota Fund irari about 20,000 almost 30,000 every youth. Na youth ino undu urerekaga wa bata muno 30,000 ureka mathabu kona ogo ni chipo wendagia ri uguthi kuongerera chipo ingi uthi na mbere na kwendia. Ogorwo mbeca ici tijiganu ri no hote kugera 2 bills kana bill imwe yumaga 15 ngiri 15 ri ugakoya gabanda haria 44 kana haria 45 mwana 45 mwana uyu ungi woya gabanda kau ri ukanjia kwendia hau gabanda kau rakora mu yuthi ucio rari ha 2,000 every month. Koguo ni kuga agigura mubuto ciringi 100 endie 200 angiendia mibuto 20 ena ngiri cigana. Koguo ne kuhota gukorwo akiriha Nyota Fund irio ahirwo ni munene wa bururi na njira ya naihenya muno. No hindi ire kuracokire guthi na mbere na ni gwenda munene witu wa bururi aturorere maundu ma muthemba ucio ni turahocokire kuhurirwo ibanda citu haria mwena wa Githurai na anake aria othe marahetwo Nyota Fund ni His Excellency the President marahurwo na marakorwo me jobless. Koguo riu mwanake ucio ranjindorera wa Githurai 44 arariha Nyota Fund na nguo iria agurite ahetwo mbeca cia Nyota Fund arari haroni na cie nyumba cikarite nyumba tai na handu hangi angienderia. Ni ndita Anthony Mwangi niga make sure ni ndage na connection njega na county government ire gakorwo igiuka na niga korwo na connection njega na government ya national ire gakorwo iho by that time nigetha tuhote kumenya the right place ya andu aitu yuthi kana atumia aria mendagia mboga aciarire matuciarite ona thuri aria makoretwo makiruta biashara ciao haria turimenyaga ni tukuhota kumakirietera kindu gitagwo conducive environment ni tondu korwo ni ndirariho ningiari aware ati barabara yo ringi marakiri ni barabara iri hurwo na koguo ningiagereti gwetha solution ya kuma shift kuma hau ndimatware another place ari hakiagiriire. Koguo ni nguga ni go create so many spaces tondu Githurai no ifagike wega muno na ina space nyingi muno marutera-ini mu mafara kuma haria barabara ibatie gukinya ni twakorwo ndorete na andu metagwo Keniha ndarona Keniha tuone barabara ibatie gukinya haha tumanengere gicigo kiao haria marikagira biashara ciao turi magitagira turi mikaga sure security ni njega kugerera mabati maria turi maheaga no wali horo wigie shade uhoro wigie shade Githurai 44 kwamba ku address andu makorogwo haria thoko-ini ya 44 how area almost SNL lista andu cio nduthi ni itina igiri na ni makoretwo macavite ihinda inene muno ona riria kungiura mauragirwo hau na nduthi ciao ni tondu
munene uria wiho MC uria wiho matiri magia na relationship njega na mundu uria wakite nyumba iyo amenyete no hota ku create space ya guthondeka shade na kuma hau mwena uyu wa SNL opposite ni harabatara shade koguo ni niguo mwandita Anthony Mwangi ni tondu maitho makwa ni jikitie na gabere na ndrenda muikari wa Githurai na mundu wothe muhuri wa biashara wa Githurai I feel at home na igwe secure make sure ni ugasagura Anthony Mwangi 2027 nigetha ahota gukugitira na ku create job opportunity na ku reproduce environment ya harira rutira maita maingi kuri na andu mweshima makoretwo makiriganira muno atumia atumia uge wa atumia utongoria wa atumia na twacio tu ginyagia ikundi ria tugaga cetagwo vulnerable groups niguo kiuga ati andu aria makoragwo mena mawathe andu aria makoragwo mateku matari no hoti ucio you see mobito na njira ya mwanya we hari utongoria wona gwakinya ndi kumatongoria no twende gukorwo tukimenya hici ni kumakuruhania na makiria moguo ni urikoragwo hici ugithikiriria na gukorwo kiamukira feedback ya aria maguthura mugaikara hamwe tondu ni turona kuri na atongoria mathurwo makadisappear hindi no twatigaria mwako niguo maroka kuri muingi ni mwamenyanga kiki no miaka eno yothe maturite mathiete matiri hakuhe na muingi na no wamenya we wita mweshimiwa we wita MCA we niwe maitho ma muingi tondu magigakinyira mubunge magigakinyira president we niwe mabire magukinyira tondu we itura-ini okay make decisions ciaku aikaria Githurai 44 ni uri koragwo maigite hakuhi nawe kiuria kiu ni gibata muno ni kiuria gibata muno bwana Francis nyabe njuge wa mbere ni ngoretwo ndi ground na ni njui ndona at the moment currently we rore ngoretwo ngiruta ni chairman wa all driver and conductors thini wa ruti ya Kamiti Road na ndugamereire anake 13 na koguo andu acio no makwire ni ngoretwo ngimagitira kuma kuri wira-ini wao kuma kuri thirikari tondu sometimes ni koraga anake acio matatu ni magia na threat na magakarisi threat magia kuhena bribe kana hogo iria maheanaga kuri borithi na koguo ni moi aria othe marajindorera ati ni ndi wa kuga na gwika undu ucio ungi waiga uhoro wa ukorwo wi mundu accessible kana mundu available kuri andu aria maguthurire nie maita maingi andu aria makoragwo haria mukawa munene witagwo haria Little Chef ni majui na njira nene muno aria makoragwo haria handu twitaga Kinyona base ni majui na njira nene muno tondu ndurite ground all through thini wa maisha-ini makwa na ndurite ground ndiramerire giti kia NCA ni giti kinini muno na ni giti ungiugwa gutura ucokaga ona ndukahuthira nginya maratathi ugutura hau ni tondu nie ngiuka kuingira giti-ini giki na ni and you mark my word tondu ndamenya ni kuingira giti-ini giki thini wa 2027 I'll make the great people of Githurai to be my office ati giti KMC gitiko busy muno no ture wigiranaga na andu acio thiero ko hotels nyuaga cai nao neke mumenyerane nao hau no hwari kwiraga mweshimua drainage itu nirumanire mweshimiwa brotire itu tutina thitima for the last 2 weeks time tauni njirigite kurwirira aikaria kwa Asonic na ndahorirwo ni mwanake umwe witagwo Njoroge ekuria bururi wa US akihurira akinjira Anthony ni tu you courageous leader thini wa Githurai na ithuĩ gwitu broti citu makiria ma mugwanja gutire ritima for the last 2 weeks time na riria nda approachire Kenya Power na ngi approach MP ni ndamuririe ciuria 2 kana 3 receiving ira da receive ya area gukorwo kiaga thitima wambe umenye andu moimagira tene early the morning magithi wira mathia gikomba mathia thaa 9 magathia thaa 10 already ni kwahuritwo makiria ma andu mugwanja ni tondu wa kuma no tuku na gutire thitima kumania na hau ni twatwarite andu mathibitari makiria ma andu o 10 ni tondu mahuthagira ndawa cia fridge iria ikoragwo thitima ihuthikaga nigetha makome ndawa undu ucio wa gatatu mai maingi mahuragwo ni thitima nigetha mambata iguru matira maundu ma muthemba ucio na ndamikire sure data Anthony Mwangi ni ndafaiti kihoto kiao ona itari giti-ini na ngari na munene akinjigua na akigipushi horo uria na andu acio magicoka makiheo thitima koguo andu a Githurai ni moi marerete njamba na ni moi mena courageous person uri ungihota kumetagiria maendeleo na maundu mao nie ni gugu promise yo haha ona ndaigira ni goka ho interview ukinjuria kana ni higitie maundu maria nda promise iria andu a Githurai na ni ngakwira oma ni hotete kumahingia ni tondu ni ngamiki office yakwa ikorwo immobile ni ngakorwo ndi na office handu no korwo ndi nayo ni ngakorwo ndi na andu akwa thini wa wabici no nie mwenyewe ni ndithia kwema maboga ni ndithia kuri andu anduthi ni ndithia kuri andu biashara
nigetha ngamenya maundu maria marabatara kana challenges iria maragerera through kugera gicigo-ini gĩakwa gĩa Gĩthũrai 44. Haya na nĩ twĩgũikara tũgĩcokagĩre gĩciũria cigano na haha ũguo hena mũndũ wĩtwo Jacinta nĩ wa kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩ arenda aroria atĩrĩ tulizie kwa mheshimiwa Anthony kana we nĩ arĩhotaga gũgwĩteta kũrĩa bunge-inĩ ya county tondũ MCA nĩ wa kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya county na kana nĩ ũrĩhotaga kũmatahĩra you see na gukorwo giteta na kumeteria indo. Good. Is that Jacinta? Thank you so much. Is a good question. Sometimes Jacinta nituikagia kindu gitagwo demonstration votes. Demonstration votes nĩ iria wĩikagia nĩ tondu ndrenda mundu no gekora wathura mundu uria tagĩrĩire. Ngwire Jacinta mwina mwanake muthomu wa Gĩthũrai, mwanake courageous, mwanake ũĩ gĩcigo gĩothe gĩa Gĩthũrai 44, mwanake ũteithĩtie ciana cianyu aria tukurite nao kou, aria mathomeire Community Primary, aria mathomeire Njatha-inĩ na kuria kungi ni ahotete kunyitira ciana icio na agasteithia na njira nene muno. Ni kindu kiria gukwira turabatara mundu wina connection njega na county government, mundu wina good connection na government of the day. Koguo ungigenda connection njega ya andu acio ni urihotaga gukorwo ukirehe maendeleo gicigo-ini giaku. Na ni Jacinta niguo promise you have the right person. Na ni nĩnga make sure whatever it take nĩnga make sure nĩngarũĩrĩra andũ a Gĩthũrai nĩgetha magĩe na maendeleo marĩa marabatara thĩinĩ wa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũrai. Na tũgĩthiĩ na mbere mheshimiwa wona gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ wewe wĩta mũtongoria nĩ kũrĩkoragwo kwĩna atongoria angĩ marĩ thĩinĩ wa political parties ingĩ you see ndio kana hihi mũingĩ wa Gĩthũrai nĩ wenda gũkorwo kĩmenya nĩ mũrĩkoragwo mũkĩrutithania nao wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũkĩrĩ thĩinĩ wa ground ĩmwe tondũ nĩ tũrona magĩikania twara maitho mũno. Thank you so much. That's a good question. And we're going to do observation here. Mukoretwo ngona mukoretwo muforete horo wa leadership igere Sambu constituency. Juge Gĩthũrai ward. I don't know the problem whether it's the MCA or a problem is whether governor or maybe the MP or whoever. But the fact remain, what I believe, Bwana Francis, huku uri kwa Kiheo TV, ukiri wethera family yaku. Na koguo mwana waku ndarenda kumenya kana uma gwetha kana umuthiru uma wira kana uma wira. Abilivete baba gikinya nyumba no nginya ndehere mugate uria thire kunjethera. Koguo wi wira kana utari no nginya uri heana mugate metha-ini. Njuge na heane advice kuri mutongoria wa Gĩthũrai 44 ati ithuothe andu a Gĩthũrai we nĩwe baba witu na nĩwe twĩroreire na nĩwe twĩna hope nawe na nĩwe tura believe. Ithuĩ tũrenda kumenya ati kuri okuruta mutu kana kuyo kuya kana ugwika atia ithuĩ turenda mugate wigirwo metha-ini twikirenda. Na koguo ni niguo mu promise andu a Gĩthũrai ni tondu uria wiho na uria wariho ni maremirwo ni kumwitiria mugate na mugitunihia njuiri kugerera leadership ya incoming MCA Anthony Mwangi na kiama kia DCP nego make sure ati mutigotunihia njuiri ringi ni muko mwe health children ni tondu nego make sure ni ndimwitagiria mugate kuma kuri governor kuma kuri president na kuma kuri MP level ni tondu nake mubunge ri ndira githuritwo gicigo-ini gĩakwa gĩa Gĩthũrai. Koguo no ukore na mubunge nake ni arathie akaga gukuria Gĩthũrai agakuria icigo iria ingi ciothe akaruga Gĩthũrai agakuria kuria kungi depending relationship yaku na mubunge ucio. Koguo ni ngumwira hindi iria go decide na riria ngumira ni ngamwira kana governor uriku uria tukanyitanira nake uria tugateithania nake to make sure ni twa make Gĩthũrai a small world a small city. Nyabe ngwire handu ndiganirwo Bwana Francis uhoro wigi job creation Gĩthũrai 44 ndiri na kindu gitagwo ithuĩ tutikoragwo tukirihia ngari uhoro wigi parking. Andu aingĩ moka Nairobi ukoraga mundu ni okana personal yake ni tondu haria ringira Gĩthũrai ni aramenya hau no aguthirwo ngeta kana no aguthwo atunywo thimu ya ngiri igana rimwe kana ngiri 30. Koguo oimagira masinani na ngari yake personal au kakametiga Gĩthũrai nduka-ini ha mundu. Gĩthũrai ni ngurehe development na make sure parking ni ndacithondeka kuigana. Gĩthũrai space yake no tuhote accommodate parking ya ngari 3,000 personal iri rihagio. Koguo ni kuga ngari 3,000 na imwe ngirihio ciringi 200 shillings per day. Ni kuga ati no tuhote gukorwo turogotete kuma o 600,000 na 600,000 ni mbeca njega cia kuga ati Gĩthũrai ward
ni rarehe mbeca thini wa county government na koguo no ikorwo ikiheo maendeleo kuringana uria raingiria igoti riayo thini wa kundu kou. Andu aria marabatara gucunga ngari icio ri ni ana keitu. Koguo ngari ngiri ithatu no create job opportunity yana kama karia ma 30. Aria mari huraga kandi, aria mari kiraga thigei ria ngari icio gakuriha na aria mari ciroraga nigetha itiake munyo ici. Koguo ni tugukote na maundu maingi na meciria maingi muno magithurai na ni njui mwacagura Anthony Mwangi mutikeriga. Thina ukagira ha mutongoria tondu ni urona maita maingi ng'ani ni acagurirwo ndathiaga itura riu ndateithagia muingi ti mbeca cia basari arutaga ti akionekane ti akihurirwo thimu. You see, thina ukagira ha mundu akaigwa we andu ramabatara na mundu ni amabataraga tondu we wanakorwo ni uramona ona ene wa mathurire no kona matiroka thina urokira ku mweshimiwa kiuria kiu ni kega muno Bwana Francis na ngwiciria uroria ciuria iria irabatarikana kurio thini wa gicigo-ini gitu gia Githurai. Sometimes no wega gukorwo wiko interview ni mundu professional ni tondu ni ura understand politics na njira ndiku muno makiria wari uhoro wigie andu aria macagurirwo kwaga kuoneka kana na waria uhoro wigie andu acio nyambe njuge wa mbere MC uria twinake thini wa gicigo gia Githurai ni concentrate na mwena omwe ni ambire kuriganirwo ni atumia na ariganirwo ni atumia kiriganirwo ni andu anduthi soka kiriganirwo ni andu a biashara na akiona wega ni wega concentrate na nakere mathakaga mubira ndiruga ni uru ni tondu ni makipaga busy no ka make sure andu acio me busy matigithi kuthira drugs kana wika maundu maingi no to mubira andu acio no to makreate job andu acio no to mahe no to monie maundu mangi positive no makorwo magithakaga mubira tondu ni kuri best sport ciheanagwo na ni kuri mbeca cigie fund iri hegwo youth na koguo no mahota kunyitanaga youth ta 10 makagĩa na certificate makahota kuheo uwezo fund na ni kuona youth ta 10 ni mekuheo ringi ona makiria ma 500 na youth icio 10 ni mekuhota kugura nduthi cia ithatu magura nduthi cia ithatu ukoraga mbeca icio maracokia macokagia na zero interest koguo utiri interest macokagia nayo koguo mangĩaga mutongoria ukuhota kumahe maundu mothe meho megutura me ukombo-ini na matikamenya andu aya kiria gitumaga wone mehithaga ni tondu maramenya maundu maria mothe maheirwo wira ri na kiuria kiria tumoragia ri tugigucagura twakuririo thio twikire ABCD uria wikite ri niguo twacirire no uria twacirire ri niguo wikite koguo sometimes nikio kiratuma andu acio more ni tondu gutiri ndu mekire raia na nie niguo promise Francis the 100% sure ati campaign no tureka tondu twajitie kumika ni twajitie gukora andu thini wa macinani tukamera ma register kura na andu ni maramenya ndagika ino ona mutongoria wao no already madicidete na makamenya no ukamatongoria njuge kiuria kimwe kwina andu magathie street kuhoya kura nginya mahuru ni tondu meurio tiriri wali no opportunity wa kuhenya uturite ku ni ne gukura gukorwo de seasonal leader a seasonal leader ni mutongoria uria turari musimu wa maembe ni guthira marathira tuguka musimu ungi mutongoria uria ureciria uhoro wa rucio ni Bwana Francis riciria riakwa ni mubunge no ndiragiciria ati gukirugama mubunge after 5 years wira uria nguheo wa roko kana wira uria nguheo wa ward andu a Githurai kana andu a Roysambu constituency muona ndauruta na waragania no uria wagiriire no nyumuka promotion ya kundora gite kia mubunge kana kire kiguru makaria mahau no andu aria makome seasonal leader akoragwo LED gutamka miaka 5 akame Githurai ward amikame atige nginya ng'ombe ne yaje kuma thakame ari kiogwo ndakona bata wa mundu koguo ni gukwira utongoria uria koretwo wiho no uria wariho kurora na observation yakwa na maitho makwa no hote kuga acio ni andu makamire ng'ombe makamikama igitiguo nginya ndĩ na iria igitiguo ikarite uguo na andu acio makiyaka tondu andu acio ni andu mahotete kuyaka makame nyumba mao ndiuga ni uru yaka nyumba yaku maika maundu manene muno na mahakorwo magenda ningi gite kiu o ringi ni ndi muri andu a Githurai ni ndoka go make sure besa ya muingi ni ahuthika uria wagiriire thini wa gicigo gia Githurai hena timo ni gututhikagiriria muno na aruga ni huka na neiguire wahutia uhoro wigie
atwarithia ngari o ndume na conductors na drivers ni gutigirira ati matirakorwo makire harassed. Wiaruri atire tondu we ni huka maita maingi ni makoragwo makiharasswo makaigatithio magatungana na mathina matiganite ariuga hihi kana hihi no hutio kaundu kanini kamegie. Wajere tawathe Anthony etagwo Timo. Timothy. Timothy ni thengio ni kiuria kiega. Ni maisha makwa ma mbere ndambire gutuika huka. Na ni njui challenges ile koragwo ndito muno thiini wigie huka. Ni tondu huka ni mundu kana capital nini muno ya ngiri 5 ona ina ngiri 3 no tuike huka ukona nduri na handu haku ngihota kwenderia ona maybe ona ngoro ina position etuikaga ringi amwe makome mobile. Ni gwira mundu gwitwo Francis mundu gwitwo Timothy. Andu aria mathinagia huka ni borithi cia county. Na borithi cia county cijagiria from ward na ni ithu tuko twi bosses ciao. Nika make sure huka ni mwaruta wira wanyu na njirere yagireire ogoro kwikiria kirigotagwo ni kanju kuri huka he kindu moyaga peacefully kana he kodi moyaga kuri huka no tuthondeke mutaratibu ucio ogoro huka aheanaga ciringi 30 o muthenya kana ciringi 50 o muthenya mbeca icio ciake 50 igakoragwo ni iragitira mundu ucio na ikamuhe security ati murigo wake ndunginyitwo ni kanju kana atuike harassed kana atuike ne ugakumomorerwo haria endageria. Koguo ni go make sure ni da create conducive environment ya biashara cianyu na ni go make sure ni dagia na kumugitira na njira nene muno. Koguo ciugo icio ciakwa usige bona Timothy and I'll make sure that mundu othe wa huka within the wa Githurai ward ni agatuika protected ni thirikari Anthony Mwangi iri yoka 2027. Hena kiuria kingi ki haho gwo gwiciria wanja nake ni ndiuka na tukiuma nake ohoro wigie maundu megie insecurity aroria kana hihi ni uri koragwo ina mweke wa gukorwo ina community policing na groups kunyitanira kurathia ati itura riri hihi kwino haguku ugitiri na maundu mangi matiganite na hono nyitithani na kiariri maita maingi twana igua kwina mwaki wa tuthuka ngari ya mwaki ndiri na mai ndiri na ABCD indo cia mwigi gatuika tani cia thukanga we wita mwesha sometimes ono kuri otiraini yaku mwigi no wende gukorwo kimenya ungimateithiriria atia kuri kiora muno ali horo wigie security na ali horo wigie firefighter ona yo kiri thiini wa party ya security. Every constituency ifatie gukorwo kiheo firefighter igiri kana ithatu every constituency na constituency ya Roysambu ina ward 5. Gari giuma haha kuma haha Roysambu yajiriria Roysambu ikuruke ginya mwisho Kaha West no itiki about 15 minutes ginya mwisho wa ward ino itu ya constituency ino itu ya Roysambu constituency. And therefore tugigia na yadi hakuhi ni kugati ward ya Zimamani kana ya Roysambu ati firefighter no mahote ku respond in the next 5 minutes to 3 minutes time. Koguo tugigia na ngari icio hakuhi ithuĩ ta MCA incoming MCA niga make sure ni dafaitira kihoto na ngari icio thiini wa constituency cikorwo ciekuo nigetha ya twage na mathina mau ma nyumba igwakana na miaki undu ucio ni koretwo wikuo thiini wa gicigo kia Roysambu ni turihota kugia na respond ya na ihenya muno area no itu undu ucio ngi wakeri wigi security bona Francis jugire horo wigi gated community na dari horo wigi gated ni kugate from A to B gwikira gate na kindu gitagwo cabro na street right ni kuga mundu uri urari haga ndu ciringi igana rimwe inokio gwake kuingira gate ineo hena soja athie ginya mwisho uri ungi wa gate atekurio kiuria na mundu ona agiuka ona yethimu yake gutiri handu angiurira ni tondu gate icio ciothe ni hinge. Koguo mundu ucio ni ukorwo ena security ni tondu wa kindu gitagwo matawa street right na ukorwo twina gated community. Undu ucio ungi wanjira ni horo wa ukorwo wina andu acio ungimenya handu hana ni haraitanirwo hena drainage njuru ni gukorwo wina andu. Koguo kiuri kiu ni gucokete ndauga atiriri let people to be your office koragwo na andu acio all the time niho uriragwo ni athuri a nyumba 10 ati mwanake andu hana anake itu ni maranywa bangi muno na ni marahura andu na hau anake itu ni maroragwo ni canga na njohi handu fulani twakwihoya na gitio kinene make sure no watuteithiria na kiacio nigetho mathare kuma kuri ukorwo mari ngani njuru kana ya mikora. Koguo ni ga make sure they koragwo na new ground all through
koguo maundu manyu mutikandehagĩra wabici na mwatwara wabici ni maria mukagirwo tondu rikoragwo gicabu andu aingi gicigo gia Githurai ward turi andu registered vote 35,000 koguo ni handu congested muno na turi andu 35,000 andu ayo othe marabatara services ciaku koguo ga make sure thiini wa Githurai 44 mwena uyu wa mbere handu hetagwo Naivas area yothe ya Naivas Ankosam niga create one office MC uria wikuo no uria wanakorwo ekuo gutiri uri wathondeka wabici ona omwe area ya Githurai face ya mbere othe mamithondeka na kuria thiini kundu ndu mataramenya tondu matienda gutwarirwo mateta matienda gutwirwo Githurai uria kwenda guthio na mbere mamihithaga ona thaici athikiriria Githurai 44 no nyende mwandike comment hau mutwire kana ni andu igana moyo office yao ya Githurai ward ikoragwo ku iyo ni njamu imwe itumaga ika increase gukorwo kwina insecurity thiini wa gicigo-ini kiu ni tondu mutiratwara mateta manyu koguo ni ga make sure ni kwagĩa wabici hau area ya Nkosam kundu kuria guothe mungihota ku approach moima hau ni ga make sure mwena wa Githurai mwena wa Equity naguo ni kwagĩa na office na ni ga korwo office ya gatatu atwandika andu itu ma secretary office icio cieri ni ndi ururaga area ya Githurai guthikiriria ground na guthikiriria andu akwa mateta mao na uria marenda gwikirwo nigetha tuhote gutwarithia Githurai na mbere. Okay, tukirikiria ri ndona mathaa maitu ndiamenya niki mateng'era ugo tondu na tuthigo ikorwo tugithiete break wona gwakinya ni uhoro wigie public funds kigina kia muingi kuri na atongoria matarehokerwo wona maheo kigina yose ona mieri iri tathirite ena ngari ya million 40 something nado okay cause people are not that stupid ni maramenya ai mheshimiwa witu mushara wa mieri iri ngari ya million 60 40 correct 20 you see ugirira atia muingi tondu urenda kuigua uhoro wigie waragania hari uhoro wigie kigina kiao ati turahirwo kigina giki uguo andu aitu nikio twahuthira turahirwo giki uguo nikio twahuthira atongoria ingi aria mekuo thaici mathurwo icicio mahakaga rangi cia braki magacoka magekira tint matingionekana mheshimiwa ukwira ate muikari wa Githurai 44. Good question Mr. Francis niroria ciuria njega na nigwirire ni ndinyendire professional yaku muno na njugi ndo wa mbere kugituika Francis umuthi ndendia mugunda ndawendia million 20 njige campaign igituika ati ngwanjia kuheana handouts kuma tana za chini tondu nigwirire niho gicigo gya gukambiriirie njira ya rurie igathirira mu Africa Road ati ndathi kwi youth no kuma handouts meri matatu mana matano ngiri wa magana kina na kina wa mbere mbeca icio ngumuhe ndaingira wabici undu wa mbere ni kwamba gucokia mbeca iria ndamuheire no mungituika inyuĩ mũricagũraga quality of good leadership without handouts ati ni ndita Anthony Mwangi and I thank God tondu nini ngoretwo ngearia na andu ngamera uria tubati gwika Githurai uria tubati gucenjia Githurai na ndiri handout ngoragwo ngiheana na mbeca icio cioka ni wega mucirie no mumenye sure andu acio maraheana mbeca icio gucitira he haria metereire in the next 1 year to 2 years time makoma magicokeria ngatho na mbeca cianyu ndimwire atiriri cagurai atongoria utai na handouts na koguo mungihe bathi iyo ndita Anthony Mwangi na ndire mbeca ndahuthurire ona ciringi 10 thiini wa campaign yakwa tugutinda yuka barabara kuheana handout and so on and so forth no mugie na kiuria ya kungora wabici munjuria MCA mheshimiwa twakuingiririe giti kia MCA utiri ona 10 rimwe twendire kuma kuriwe ona ndo tuheire ona 10 na thaici twatwikira maendeleo tuurie kino hote gucokia ndimwe nima utikiru ndamuheire ona utikiru utiri handout ndaheanire ni gwitikira kumurutira wira no andu aria othe wonaga makaya kuruta wira mundu ingira thirikari-ini he mbeca iheanagwo thiini wa ward almost 30 million every ward na mbeca icio uthiaga ukaheana tumathina twa ward ni kuga tari ward yakwa in the next 3 years time milioni 100 ni ibatie kunina mathina maria me Githurai 100 million tondu ngwire Githurai ni gacigo karia kanini muno Githurai no ndimo maguru ndimirikie within 20 minutes uthi maguru no area tarwe sambu ni nene muno tondu sabu yumite kuma Mirema igathi igathirira igathi ginya Muthaiga igathi DCI headquarter igaikuruka ginya Widisa na kuria Ridgeways igathi ginya Maroroi iyo ni Rwesambu almost constituency gacigo gakwa no thie daika 20 ni kuga o ugeka nini
no geko development na besa nini muno na gakorwo gagicani koguo ni ndemu 100% sure tigetikira ona gutwarithia ngari andu akwa Githurai itatuikite city and I can promise you for that ni tondu nigetikira mbeca cia muingi ihuthike na njira iyo ngatho na tukirikiria tondu mathaa maitu na mundu na matengerete uguo rigi mwaka wa mbere miaka ya ni kaundu kari kuwirwo na kari very pressing kuri aikari ya Githurai ati kungituika muthi we riu we niwe wi hau ungiamba gutangikira tumundu tungiamba gutangikira Bwana Francis tumundu tutatu turete meciria-inĩ makwa wa mbere kunina completely cartel ya mai Githurai ward nigetha andu mai mau tone marihaga manyue mai na mahote gukorwo maika mai na service mo maria magikaga wa keri igi make sure drainage ni yacoka its position atutiri drainage ira break gutiri no kwaria na sewer company tumenye tuthondeka drainage tugie na mitaro miega modern mitaro miega ya gutwara mai riria kuira gutikwaraha and so on wa gatatu ni security neo enyitanite no horo wigie street right ikanyitana barabara njega na maundu ma muthemba ucio koguo maundu mau mothe matatu ni mondenda kwamba gushugurikira thiini wa gicigo-ini gia Githurai koguo mwaka wakwa wa mbere ni ga make sure maundu mothe ni matuika sorted yes wow asante no twende tuthii na mbere na no tugugito ringi tondu tutinakihutia maundu megie basari no twende gukorwo tukimenya hihi we wita mweshimiwa tondu maita mengi uraigwa mweshimiwa uyu arahirwo ngiri uyu arahirwo ngiri 10 ukarigwo niki gikoragwo gikirorwo na makiria mugo no tukwenda gugwita ringi nigo twikorwo tukimurika mauri matiganite megie mbeu njithe mekuguneka ati ohoro wigi haria mangithakira ni ha mangithakira but before then no wega ukigeithia andu maigana ona nijona no ugeithio the wanjira ona no thiururuke Githurai yothe 44 no tukugina kamweke kangi ugira ate muikari wa Githurai 44 tukirikiriria muikari wa Githurai ni ngumwira ringi ndimwire ni kamwana kanyu karia murerete na njira ya kanitha kenyihirie Ngai ga Githurai njitagwo Anthony Mwangi incoming MCA Githurai ward na ingi manjitaga kijana wa matatu wa mbere ni kwamba kugeithia kambuni ciothe cia matatu kuma Zuri Company itongoretio ni chairman Kanyingi kuma Rukagena itongoretio ni chairman Kenya Njui na kuma Zuri Company na kuma Super Metro icio ciothe ni ndamugeithia na njira wa mwanya muno wa mbere nyambe ngeithie aikari a Githurai haria Equity andu na marutaga biashara haria thoko-ini ni mwihoya na gitio kinene muno ni ndamugeithia na njira nene muno ndimwenyihiirie muno ni mukoretwo mugikuria economy ya Githurai kugera biashara icio mukoretwo mugika hau andu angi a mwanya muno gugeithia ni kiama kingi muno ndongoragia andu angi mantite muno metagwo G44 family na andu angi metagwo G44 boxing andu acio ni andu a mwanya muno G44 boxing itongoretio ni Thauri na koguo andu acio ni ndamugeithia na gitio kinene muno Ngai amurathime muthina bena kunyitirira Githurai ward ni tondu no ward iria nini muno irabatara mundu ina supermind mundu munini utari na ngaragu ya kwenda kuigurira makari maundu manene ambe akurie andu a Githurai koguo mundu wothe wajindorera ndamugeithia ndamwenyihiria na njira ya mwanya muno koguo murathimo muno andu a Githurai ni ndimwendete muno ni nie wanyu Anthony Mwangi incoming MCA Ngai amurathime na mwike wega mugithie guthura tukuruta wira na inyui tukutwarithia na mbere wagiriire wow asante na twegwendithia all the best Nigatho cia mwanya ucio nake etagwo mweshimiwa Anthony Mwangi Njeri niwe tumanake ni aspirant wa giturwa kia MCA kuma mwena wa Githurai 44 gatho cia mwanya muno ni ndwakuwe mwiroreri twakorwo twi hamwe nawe na no turikarangaga tugitaga Anthony kijana wa matatu tugaikara gogo tukamuria munene ku kwirwo atia ni gutukimurike maundu matiganite nduma wika tuma na Eric Odome na Wawira hamwe na Ivona Odome na MC Kiheheji ni njitagwo Wairura reke tunyitanirwo na cienda wega thamo gwanja ni ndu wa makiheo kafiro na njira ithiranite kwa pamoja tukakimwendithia Monday na umithio ino ni station ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku.